Urimi niguo ngo ĩmwe ya Mũgĩkũyũ o handũ arangithia magũrũ make. Ngũkũ nacio nĩcio riri wa mĩciĩ mĩingĩ na nyama yacio gĩtharĩ kĩrĩa gĩtongithagio o mũgeni mũtĩku. No rĩu cemania na mũthuri ti Phineas Mũthamia ũrĩa ũrĩmi wake wa nyoni makĩria ngũkũ ti gũkinyĩra nyama ona kana matumbĩ, no ĩndĩ ũthaka wacio na riri ũrĩa ciongagĩrĩra mũciĩ wake. Mũthamia agatũtarĩria ngũkũ mĩthemba mĩingĩ iria aigĩte na agatĩtĩrithia atĩ ici gwake no cia ũthaka. Ngũkũ icio nacio nĩ mĩthemba mĩingĩ, many varieties nyingĩ mũno. Arĩ mwĩrakagia matumbĩ ma blue, matumbĩ ma green, ona matumbĩ ma purple nĩ makoragwo, ona ma chocolate. No andũ matikora tondũ wa matumbĩ tondũ matirĩ na time ya kuona matumbĩ, nĩ ũthaka wa ngũkũ ĩyo. Rĩu ngũkũ icio nĩcikoragwo ciĩna thoko yacio tondũ andũ nĩ mendete gũciona tu. Ti nyama atĩ ũragũra ũthiĩ ũrĩe kana wendie matumbĩ. Itumbĩ riumaga mana merĩ. Na most of andũ magũraga atĩ aingĩ mendagia matumbĩ. To ngũkũ ici cia ũthaka cirĩ mũciĩ-inĩ ũyũ no nĩ nyoni mĩthemba mĩingĩ iria ona Mũthama arauga atĩ onake ndarĩ ataũkwo nĩ mĩthemba igana. Mĩthemba ĩno rĩ nĩ ornamental. Ndĩna ngũkũ ornamental, ndĩna nyoni ornamental. Nyoni commercial ntiendete kũrĩithia mũno tondũ rĩu warĩithia commercial rĩ ndũgũhota. One thing nyonjetie nyama ngathĩnja ciothe. Rĩu ndĩthĩnja kĩndũ ta pets. Ciakwa nĩ ta maua. Na to mũciĩ-inĩ wa Mũthama aigĩte nyoni ici, no ĩndĩ mũico wa mũgũnda wake nĩ aciakĩire handũ ciikaraga o ta ciĩ gĩthaka-inĩ. Ti nganga, ti ndutura, ti tausi, ti mbata. Nginyagia imwe marĩtwa macio no twĩtire maguka maitũ matũtarĩrie. Ciothe ciĩ mũciĩ ũyũ wa Mũthamia. Ndutura ciothe ithĩnjagwo. Ndutura kwĩna ornamental na ingĩ roko. Rĩu no thĩnjire roko tondũ roko no ngĩendia 500 nĩ sawa. No ornamental rĩ, ai ndutura yumaga range ya 12,000 per pair to 30,000 per pair. Na gĩthomo kĩnini kĩa ũrĩa ndutura ĩmenyaga nĩ mwana ũrĩkũ yahe irio no gĩa bata harĩ kũmenya. Ndutura ĩtũrĩkagia tũcui twĩrĩ tũrĩa tũikaraga tũrorete mĩana mĩtiganu nĩgetha nyina akamenya nĩ karĩkũ ahe irio na nĩ karĩkũ gatarĩ kararĩa. Ĩ hihi waririkana gĩcanjama gĩa Kwĩrũ? Ona mwĩtara mũrarota na Kwĩrũ, ahunjia na arogi maraino tũkwĩrũ, tũkwĩrũ, tũnyoni twa Kwĩrũ, wakĩindo iganie ngũrĩithia magogo. Nyoni arĩmi aingĩ marerire kumana na mũhuhu wa mawega macio, no mũthia makĩonio nganga mbute. Years back magĩũka andũ matirĩ understand Kwĩrũ iratwarwo kũ, mũndũ no kũgũra aragũra, kũrĩa arendia ndaramenya. Koguo yarĩ biacara ya mũrĩmi kũrĩ mũrĩmi, ti consumers. Tondũ anarora ya andũ ciendagio kũ. Tondũ one thing ndũracikora hoteli, ndũracikora butchery, nĩ mũrĩmi na mũrĩmi. Koguo andũ maingĩrĩire au rĩ nĩ mathũkirie wĩra. No ene kũrĩithia Kwĩrũ nginya ũmũthĩ no marithagia na no mendagia. Oho akongerera ũtaaro harĩ mahĩtia marĩa arĩmi aingĩ mekaga o hamwe na kuga atĩ ũrĩmi nĩ gũthiĩ kahora nĩgetha umithio wonekane. Rĩu twĩkaga ũru tondũ wa kũrũgarũga. Waigua Kwĩrũ irĩ na mbeca rĩ, ũkendia ngũkũ kana ng'ombe kana ũkoya rũni ũkaingĩra Kwĩrũ. Ciaga mbeca ona imwe nĩ stress wakorwo nacio nyingĩ mũno kwanza. Kana ũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ ciaga market nĩ ũcokire mwena ũyũ ũngĩ rĩu ũgakũra rĩ. Wĩra waku wakũra rĩ. So you need experience also wĩra wothe ũrĩa mũndũ arutaga. Nũra nĩ kũmĩrĩria tondũ wĩra wa ũrĩmi ti atĩ nĩ wĩra wa raithi ũguo. Kiugo kĩa mũthia kuma kũrĩ Mũthamia nĩ atĩ mũira kiugo kĩihũrĩte mahiũ irima rĩkoragwo rĩihũrĩte mahĩndĩ. Mũgĩ ndarĩ mũherere wa ndeto. Ndeto ĩ haha ĩrĩa ĩrenda kũhahũra ngoro. Wa mbere atĩ nĩ kũrĩ ngũkũ cigagwo nĩ ũndũ wa ũthaka wacio no ti ũndũ wa nyama kana matumbĩ. Wa kerĩ atĩ ciana cia ndutura ciroraga mĩena mĩtiganu nĩgetha nyina amenye ĩrĩa yarĩ irio na ĩrĩa ĩtanaria. Na wa gatatũ atĩ ũrĩmi na thoko ya Quails ĩrĩ ho kũrĩ arĩa mena cio thaa ici. Ceceni ĩno ĩrĩa hũrani ya Inooro TV namo makwa merĩ nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a.